Ngatho muno ni undu wa gucoka ndirehoka no urathii na mbere wega. Mumemereke Simon Kibe ni egwatira ngwataniro nene kuma kuri aini na memereke Friday ya umuthi ya tariki 31st akiruguria ceceni njeru ya umemerekia Jamba TV o riri arakinyukia ikinya riri ria bata muno muturire-ini wake. Kibe ni akorwo agitariria kiria kiarire kingi negwa futo wira ni Inooro TV. No before tukorwo tugitenderithia icima kiria, make sure ni ura turn on your notification no kahihinya gakengere kau niguo hingo ciothe twa post video gakorwo ri wa mbere gukinyirwo. Inooro ya munyamaririe guku akirisk muturire wake ari muharu muno niguo gukava stories unique. Ni miario Simon Kibe haigwekanite akiaria na korwo akiandika akiuga ndekereirwo advert 1 week on TV prime time, njonoke ndemene na nyitwo ni depression thutha wa miaka 9 ya sacrifice na risking my life na kuhara ati I'm doing unique programs. Woi Kube hatire handu ya hutagia anene ti uhoro na kauga Kube I was shining than I was supposed to be. Kibe akiuga mahiga macio mothe aikirio handu ha kwimena na gukorwa keiguira tha, anjirie mibango ya uria aguthie na mbere kunengera mashabik aria matamurekirie thengia wa igenyo nyingi muno akorirwo akigirirwo kiria akoretwo akimane kugerera ceceni ucio wa Inooro. Akiuga thiini wa mutambo wake wa YouTube niko akorirwo agithie na mbere na gukorwo akimanengereria tabarira icio nginyagia YouTube irakorwo ikimutambura na kumuhe ngerenwa ya silver button ni undu wa gukinya subscribers 100,000. Na riu erite fans ake ati o agithiaga na mbere gwibanga niguo anjiririe ceceni ino ya Jamba TV na kuhota kurehe tabarira ingi akwanjia na icinya wathire ku ici cia njera-ini citu watheti kwiremwo na murika ari momwe ma maundu maria Kibe agikorwo akirira mashabik aria mamunyitiriire muno thengia wa igenyo iria ciakorirwo igiukana nake gukorwo agifutwo ni Inooro TV. Ni tuguthie na mbere na gufuata niguo tuone maundu maria magugikorwo magikunuka muthenya wa umuthi, kuona andu ta Ken wa Koraya uria makirutaga wira nake ceceni ino ya Inooro na uria onake agikorirwo agifutwo na njira ihanaine ota iria Kibe